Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe kanjũ ĩrĩa ĩrabanga mĩhang'o ya kwĩhĩtithia ngavana mũthure wa Kakamega Fernandes Barasa kĩnengerwo matamu ma wathani nĩ ngavana ũrĩa ũrehera Wycliffe Oparanya igongona-inĩ rĩrĩa rĩgekwo tarĩki 15 mweri ũyũ. Definitely we'll have to make this as one of the best inauguration ceremonies, because we expect even our party leader, Raila Amolo Odinga, may be in attendance, and all the other dignitaries from the Azimio coalition. So let's give it our best for them to feel that really Kakamega is the true leader of all the counties in the Western region. County Attorney. Barasa augĩte anengerwo ũtongoria akambĩrĩria na kũrĩha mathirĩ ma onjoria marĩa maratigarĩte hĩndĩ ya wathani wa gavana Oparanya. I'll be keen to just see issues around disbursements, both in and from the other side, what is pending, what is expected. I wouldn't want this county to be featuring in newspapers that auctioneers have come because there was a matter which was not addressed. Oho augĩte muoroto wake nĩ kũrehe wathi mwerũ kaunti ya Kakamega honge-inĩ cia ũrĩmi, wonjoria na wabici-inĩ cia thirikari, makĩria ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ. We want to take this county to another level because we have a solid foundation that has been put by the outgoing governor. And for me, the beauty is I'll be building on that foundation just to make it better. So I'm looking forward to your support, because most of you are HODs, so that at least we see how we can progress. Barasa aiyũkirie ũhotani thutha wa gũthurwo na kura 192,768 na tigiti wa kĩama kĩa ODM, akĩrũmĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũrarĩ seneta wa kaunti ĩyo Cleopas Malala wa kĩama kĩa ANC, ũrĩa waheirwo kura 59,275. Oparanya areherwo ũtongoria-inĩ wa kaunti thutha wake kũrĩkia mĩaka 10 arĩ gavana wa Kakamega. Meharĩrio ta maya nĩ marathiĩ na mbere kaunti ya Mombasa kũrĩa gavana mũthure Abdul Somad Nasir onake akĩhĩtithio tarĩki 15 mweri ũyũ, akĩiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ Ali Hassan Joho ũrĩa ũrarĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia ta gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.